Ururu wa mũgũnda ũyũ kumana na mĩmera ya mĩanga ndũngĩringithanio na gĩcigo kĩrĩa ũhandĩtwo thukuru-inĩ wa Rukenya kaunti-inĩ ya Makueni, kuona nĩ kũndũ kũmũ gũtũraga riũa na ti irio nyingĩ ihotaga gwĩtiria kuo. On both sides, I was saying Mwanga nĩ mũmera ũrĩmi waguo wahanire ta watirikwo gũkũ bũrũri-inĩ na ti kũndũ kũingĩ ũngĩcemania naguo kumana na itũmi itiganĩte iria nĩ hamwe na kwaga ũmenyo wa kũũramata. No kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrĩkĩtie gũtabanio nĩ thukuru wa University wa Rukenya, ũhithũrĩtie mũmera ũyũ nĩ wa bata na njĩra nyingĩ, kuma irio cia andũ ũndũ ũmwe na mahiũ, ndawa na ndũbataraga mũgũnda ona kana wĩra mũnene rĩrĩa ũrahandwo. the cassava can shed all the leaves during the dry season, and when it rains then it picks up again. Mũthuthuria wa mĩmera thukuru-inĩ ũyũ ndagĩtarĩ Paul Mwania atarĩirie mũmera ũyũ nĩ ũhotaga gwĩtiria riũa inene na mbura, ũgetiria tũtambi na nyamũ iria ingĩwananga na kũndũ ta Makueni ona no wagĩrĩre makĩria kũrĩ arĩmi no metĩkĩre kũũhĩmbĩria. Meaning that any time that you want to extract cassava, you can just pick whatever you want for the family that day, and then you leave the rest in the soil. And you'll be able to pick up again when the next meal, or whenever you need now to be able to harvest more for your consumption. Meaning that the cassava tubers can remain in soil for a very long time. And you can always be able to harvest only the quantity you want to consume at that particular point, and the rest remains in what? In the soil. Ona gũtuĩka matirĩ marakũrana wega mũthemba ũrĩa mwagĩrĩru wa kũhanda icigo-inĩ itiganĩte, gũkũ mahandĩte mĩthemba ĩtatũ ĩrĩa nĩ hamwe na Kasukari, Kitwa na Mzungu, ĩrĩa ĩkũmateithĩrĩria kũmenya mwanga ũrĩkũ mwega kũringana na tĩri ũndũ ũmwe na rĩera rĩa kuo. Leaves can also be used both as fodder and also as vegetable for human beings. So that's why I would call it a wonder crop, that every part of the cassava can be put into proper use. Rĩ na mũmera ũmwe wa mwanga no ũhote kũhanda gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũgũnda, amu ũrabatara o gũtinia tũhonge tũnini kuma kũrĩ mũmera ũcio tũrĩa ũgũcoka ũhande, na harĩa watinia ũhahake kĩruma nĩguo hahote gũthundũka na ihenya. It helps in curing migraines. Cassava has also been said to cure woods, yes. Then cassava can also cure diarrhea. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.